Yes. Mwiroreri wa Castro Media tugo rakiona haha twi handu hetagwo Mukuru kwa Njenga. Haha ni haria miri iria iratwika ni rathie na mbere na kurutwo guku dump site ino ya Mukuru kwa Njenga igithie na mbere. Na tugo rakiona aya ni anake marathi makiinaga. Taugo urakiona andu ni aingi muno guku, na taugo urakiona ni ati andu meyumiritie na njira nene nigetha makorwo makiona miri ino iria ira trend kuria nenda-ini cia ukinyaniria iria irathi na mbere na ku tamonie kwanza na guku tamonie na guku acio ni anake na gwiciria angi mena gloves taringi ni aria maragiteithiriria miri ino igikorwo igikuo kana ikirutwo. Koguo uguo niguo maundu makihana, na ndio kana ni tukohota gukinya nginya mwena uria ungi wa bara kuria mari kuria takataka-ini, no ni twakorwo tugikorwo tugitwika warned ati guku thimu ni ciragithie muno na kamera Ngai akimigitire nigetha tutigakorwo tugikiaga kamera itu. Mwiroreri ngwiciria kuria nenda-ini cia ukinyaniria ni urakiona maundu macio marakorwo magitrend ma miri iria irakorwo igithie na mbere na kuonekana guku dump site ino ya Kware. Haha ni muhaka-ini wa Kware na pipeline, ndirerwo na guku ni Kware na guku ni Mukuru kwa Njenga na mwena uyu ungi ni kundu gugwitwo pipeline. Toguo urakiona acio ni anake marathi na mbere ni ta kururungana we kana ndiui niki marakiuga, no ni tuguthi na mbere na kumumenyithia uria maundu makihana guku mwena wa Mukuru kwa Njenga. Yes, na toguo urakiona ni gwikiritwo rugiri haria kana mukanda wa kuga ati handu hau ni crime of sin, magithi na mbere na ku identify miri iyo. Tuguthi na mbere na gukumenyithia maundu mari uria marakihanika, na tutikiri turanyita riboti ya miri iyo ikoretwo ikiuma naku, na ni twacemania na andu haha marakiuga ati miri iria iguku ni mingi muno, na andu taringi a media maheane ohoro uria kuri, tondu miri iyo ni mingi muno. Hena andu marauga ni miri kenda, angi makauga marauga it's over 200 bodies. Uguo niguo marakiuga, no tutikiri turekira ohoro ucio mukonde, no tuguthi na mbere na kumu update uria maundu makihana guku mwena wa Mukuru kwa Njenga. Ya ndio kana taringi ni tukiona kanya kau gakwaranirie na andu taringi aikari ya guku nigetha makorwo magitwira miri iyo kana report iria makoretwo makiamukira guku ohoro wa iye miri iyo irathie na mbere na gukuo. Ndiraigwa kwina abitha a borithi aria maragiuka nigetha makorwo makiheana nigetha makorwo magika uthuthuria wao, na uguo urakiona aya ni andu othe ni andu maihurite guku marathi na mbere na maundu na guku ona mihango miingi taringi ya nginya biacara ciao ni cirugamite nigetha makorwo makimenya miri ino yumite naku na yukite atia haha. No tuguthi na mbere na kumumenyithia maundu uria makihana guku mwena wa Mukuru kwa Njenga, no nturagikirwo ati kwina borithi kwina abitha taringi a uthuthuria maragithi na mbere nigetha magukorwo magikimenya ati miri ino ikinyite atia guku na ikoretwo guku ihinda rigana atia. Aria marauga taringi aria makionete miri iyo marauga miri ingi ni mibuthu, koguo angi ao magakiuga taringi ni hindi ino ya mururungano, taringi andu makiuragirwo magigiuka magigiteo guku, tondu ni kwari na speculation ati ni andu aingi muno mauragitwo na andu aingi muno makoretwo makiaga, na tugakiigua ati taringi angi ni matwikite abducted, na riu kuona miri iguku na family nyingi muno ni yagite ndiu thirikari ikuoya ikinya ririku nigetha taringi agikorwo miri ino ni gutwika identified, andu aria kana family ya andu aria makoretwo magikua kana aria maikitio bagi-ini icio makorwo makihurukia endwa ao. Nituguthi na mbere na kumu update, nituguo urakiona andu aikari a guku aingi muno ni maragiteithiriria taringi maundu maria maragithi na mbere na guku, na andu ni aingi muno kuria ndiu kana cameraman no omonie kuria andu ni aingi muno meyumiritie na njira nene, tondu ni uhoro wa wina kimako kenene muno kuona ati miri mingi marauga ni miri mingi muno ti kenda ti 10 uguo andu marakiuga, andu marauga ni miri makiria ma magana, no uhoro ucio tutiikirite mukonde, no tuguthi na mbere na kumu update uria maundu makihana guku mwena wa Mukuru kwa Njenga. Toguo urakiona andu aingi taringi aria mabati korwo me wira matikiri wira meyumiritie na njira nene muno makorwo
makiona uria thirikari ta ringi kana ona borithi cirakiruta wira wao. Ta ringi ntu kwaraniria na andu aikari ya guku nigetha matwire ati kurathire atia kana miri yo irambiriirie kuoneka ri na uhoro uria ukimakinyeire nginya ihinda riri kuonania aikari ya guku na maikaraga guku na ta ringi hena madam ta ringi wa mbere uria arathiite identify miri yo kana na kuragitwika nginya aratwarirwo kou na kiroto koguo tu ta ringi baadaye tu kugeria kumwetha biu nigetha tukorwo tukiaraniria nake agitwire uria maundu kana uria aragithire na arakiona miri iyo mwirori tuguthi na mbere na kumu update maundu mothe guku mwena wa Mukuru kwa Njenga uria maundu maragithi na mbere na thirikari uria iraki make sure ati miri iyo yothe ni yakirutwo handu haha tuguthi na mbere na kumu update no kwa ihinda riri ngwiciria cameraman uguthi na mbere na kumonia na guku uria gukihana ni rakiona andu aingi muno aria marakinya na angi no kuma marauma makigeria ta ringi kumenya niki kirathi na mbere guku dump site ino ya Mukuru kwa Njenga. Yes, show them. Nataka kuongea. Wewe unaenda kwaria brother? Oh. Watoto waongeangi kwa kamera. Lakini ukifikisha 18 years, si ndio? Watoto waongei kwa kamera. Hii ni ya online, Castro Media, inaitwa Castro Media. Inaonekana kwa TV. Online. That is YouTube, Facebook. Kuna tenje. Uko na tenje, smart iko kwanza. Si tenje tu. Unajua katululu wezi ona. Madawa. Mafesta. Kijana buongea. Ongea. Kina mashughuli vile ya kwanza imeanza. Kwenye sana hadi uko pale watu unaona aje? Naona ni mbali. Tothie. Pale kuna twende huko. Pale kuna polisi wengine. Wameshatoka. Sasa ni hapa. Sasa hivi mtarekodi maandamano. Watu wanaandamana. Wajua pesa kuelewana. Pale wanaongea na polisi. Wewe ukatothie hali. Wacha twende hapo kuangalia hapo.
Hey! Yes. Gwĩciria mwĩroreri nĩ akũnjigua ona twĩ haha, si ndio? Mwĩroreri nĩ akũnjigua wega. Gũkũ no operation ya gũthiĩ na mbere na kuoya mĩĩrĩ ĩyo, na ũguo ũrakĩona haihũrĩte thigari, gwĩciria nĩ ciũkĩte nĩgetha cikorwo cike neutralize maũndũ gũkũ, tondũ aikari nĩ aingĩ mũno gũkũ arĩa meyumĩrĩtie na njĩra nene nĩgetha makorwo makĩona kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, kana ta rĩngĩ nĩ marenda gũkĩmenya mĩĩrĩ ĩyo yathire atĩ ĩgĩkorwo ĩ haha dump site tũgũthiĩ na mbere. Kwĩna speculations nyingĩ, andũ nĩ mararia ũhoro wa maandamano, andũ nĩ mararia ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na abductions icio nyingĩ ũguo, ta rĩngĩ andũ maroragirwo maroka marateo gũkũ, no nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na andũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩ hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, na tũragĩeterera tũkĩone thirikari ĩtũ update na ĩmenye ikinya rĩrĩa tũgũkĩoya. Na nĩũrakĩona gwĩciria cameraman no tũkĩmonia hena taĩri ĩgũcinĩtwo, ta rĩngĩ andũ makĩenda kũmenya kĩhoto kana thirikari ĩkorwo ĩkĩmarĩria na makorwo magĩkĩmenya hihi kũragĩthiĩ na mbere atĩa maũndũ maya haha makinyĩte, nĩkĩĩ kĩrathire na mbere. Tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũ-update o kahora. Haha nĩho taĩri cigũcinagĩrwo, na taguo ũrakĩona ngari cia borithi cihũrĩte haha cigĩũka kũ neutralize maũndũ macio. Thigari nĩ nyingĩ mũno, borithi nĩ nyingĩ mũno gũkũ makĩgeria ta rĩngĩ harĩa mwena ũrĩa thiĩ ũguo. Aya nĩ aikari a gũkũ mwena wa Mukuru kwa Njenga arĩa meyumĩrĩtie na njĩra nene nĩgetha makorwo makĩmenya hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, makona andũ ao maikĩtio moragĩtwo na magaikio maratathi-inĩ, nĩkĩo marenda gũkĩmenya kĩhoto kĩao. Si kwa ubaya, hatukimi kwa ubaya, tunadai tu haki yetu man. Tumechoka na kuongea, hatuna ubaya sisi. Makarao msitusukume kama wanyama, sisi pia ni watu bana. Hata tuweke mic ndio tusikike vizuri. Weka mic hapo. Sawa, anamweza kutoka mwili. Haya.
Hapa ni live. Live Mjenga. Social gani media. Nataka Citizen. Zinakuja msiko na wasiwasi. Zinakuja kwa TV live. Sawa. Haya, tuko sawa? Haya, unaweza ongea ni nini na happen hapa hivi? Ongea. Kwa majina naitwa Michael Otieno. Nasema hivi, hapa tumekuja kwa ajili ya wale wameuliwa. Hatujakuja kupigana na mtu. Mapolisi tunawaomba hizo maji zenu mkimaliza kuzisimamisha mtuoshe juu hatujaoga siku 3. Tunasema vijana oye, tunasema President Ruto, wewe pia ni mtoto wa mama, wewe pia ulizaliwa kama sisi. Tumeweka PhD kwa sanduku. Tumeweka PhD kwa sanduku. Tunatafuta makazi. Tunatetea, tunateseka. Tunapigwa na mapolisi hapa. Tunauliwa kama wanyama. Alafu mnasema ati nini? Na wega chiata. Haya, kidogo tu. Mtazamaji kama hivyo unaona. Hapa tuko Mkuru kwa Jenga, kidogo tu. Wacha hao wapite. Maoni acho mara haitoka. Haya, wacha hao wapite kidogo. Mpaka tuoge wala. Haya, thank you very much. Hapa wanasema tuongee Kiswahili kidogo sababu hapa hawa ni wa Kenya, hapa tuko Kenya. Nilikuja na meli. Kizungu ngumu. Atago rakio na mwali ishire for this tarege. Chumirete na jirani nene getha makoro makiona kana makoro make sure ate uhoro uyu. Na tugothi na mbere na kumu update. Sasa niulize tu, naweza uliza hii shughuli ya hapa ya kukua ya kuidentify labda mwili ilianza lini? Nani anaweza tuambia? Hapa nini services ama biashara zilisimama kutoka lini tukia? Hapa ni Jana. Uko na maoni? Leo tazoza leo. Haya. Twende. Haya, thank you very much. Asante sana. Ndege muno mwirore ntuguthi na mbere na kumu update maundu mothe uria maragithi na mbere guku mwena wa Mukuru kwa Jenga. Haya, thank you very much. Eno ni Castro Media. Ni hivi bwana, we serikali.